wa Nairobi ni kumururungano wa thayo wambiriirie itanya riao riri kuririkana aria makuite ibindi ya mirurungano. Aba makemesuma ya kuonania gitio kiao kuri aruna ao makeinaga nyimbo cia gutugiria ucamba wao. Vede ya mururungano uyu maubitha a borithi monekire makibura miriugo guku makimatongoria njira-ini kuria marathie. Tunaomba polisi watu wache tuandamane kwa haki yetu. Hatutaki wakuje wetu interrupt kwa maandamano yetu. Tunaandamana in peaceful. Wakiua mtu tuko nao. Makimenereria ciiko cia maubitha a borithi kuratha arurungani aria kuringana nao matabanagia mirurungano ya thayo maugite mekuthie na mbere na kurithingatia kiboto kiao o nginya riria mogaruruku maritabanio thirikari-ini. So painful that vijana wenye walitoka kwa barabara kuandamana peacefully today, wengine wamekufa, wengine wako huku, lakini tumekuja kutoa damu. Tunaonyesha tu mapenzi yetu kwa wengine. We are united. Muliona hata kitu ilifanyika kwa parliament, huyo jamaa alisaidiwa kwa wheelchair, so we are not here to harm anybody. Thabari yao irugameire thibitari-ini munene wa Kenyatta kuria wendi wao uma kuruto thakame niguo mateithie aruna ao aria maguraririo oru na mari wodini. Indi mibango iyo itinathie na mbere amu urugamiriri wa thibitari ya Kenyatta ugite utiuma umenyithitio mibango iyo niguo webange na njira igwete. Tumekuja hapa KNH kuona wagonjwa wetu wenye walishutwa na makarao, na sisi tuna condemn hii scene ilifanyika, na still Tuesday tunajipanga tupige shughuli, na kitu inafanya sana tukiwa hapa majenzi tuheshimiwe, because kuna mambo ilikuwa imeficha na hatuwezi fanya, but majenzi tutafanya. Miki tuna feel sad ati leo tuko hapa kudonate damu ja wase wenye walikuwa tu sawa bedhe aibambi. Sasa tunaambia Mr. President, please, sisi ni youth na sisi tulikuelect ili utuprotect, hatukukuelect utuue na utuumize. Ona guku arurungania yani makiri mesuma makiririkana aria makwireire murango-ini wa thibitari ya Kenyatta. Ngeribotera Inooro TV, Jetago Masi, wadia wa Muriithi. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua augite atongoria mabatie guthikiriria mateta na mawoni ma muingi uria wamekirire ituro-ini ngurani na kwaga uguo waya kumafuta wira. Gachagua kiaria ari kanitha-ini wa Deliverance Kaplong kaunti-ini ya Bomet augite andu ethi ni utonga wa bururi. Waithira wa Ndwati ena uhoro makiria. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ekinyire igongona-ini ria gwaka kanitha wa Deliverance Kaplong kaunti-ini ya Bomet riria rigwikinyitio ni atongoria matiganite na kihiri kia muingi. Tukiamini kwa mioyo. Akiaria igongona-ini riri, Gachagua augite atongoria ni mabatie guthikiriria muingi uria wamakiririe darasha na kumatua atongoria. Na pia kusikiza ground vile wananchi wanasema. Ukikosa kusikiza watu utapotea. Lazima ukitembea unasikiza. Si gavana amesoma taarifa mrefu sana hapa. Si nimesikiza. Ndio tunatembea kwa sababu sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika. From time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana bishara na hawa. Huwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Si ndio? You must listen to the people. Oho, ni ahinyirire ati weta mundu kiumbe ni agutegera matu andu ethi kuona mari na uge utangiunirwo ritho guku bururi-ini. So I'll also listen to these young people. Even outside the framework the president has created as a person, I'll also try to engage these young people to know what are they saying. Oho, abunge ni mathiete na mbere na kumenereria ciiko cia kuhuthira hinya mukiruku kung'ethanira na andu ethi makiuga hatiri na gitumi kiiganu gia kuraga andu aya ethi. Hawa vijana wetu walikuwa wameshika simu kwa mkono ya kulia, wakashika bendera kwa mkono ya kushoto. What do you do with that kind of people? That person is a patriot. Askari walishuta hawa mpaka wao wenyewe wakaniambia mheshimiwa tutoroke. Igongona riri ritigwikinyitwo ni mubunge ona umwe wa kaunti ya Bomet undu uria uyukirie ciuria cia kana hihi mari na ngurani cia kiuteti na munini wa president. I'm sorry, Your Excellency. I only received one apology from Toto Women Rep.
I don't see my members of parliament. I don't know whether they have been instructed not to associate with the deputy president or not. And I want to stand by saying, if we want to unite the country, let us embrace everybody, even if we have different opinions. It's only by being close so that we can bridge those gaps, if there are any. Nake mũmbunge wa tene wa Bahati Kimani Ngonjiri akĩaria arĩ Bahati, onake nĩoritie mũtongoria gũthikĩrĩria andũ ethĩ na kwarĩrĩria mendekithia mao na kwanĩrĩra marĩa angĩhota kũhingia na atarĩrie marĩa matangĩhotekeka kĩng'ang'ainĩ. Maũndũ marĩa makwandĩkĩire ũikare thĩ na expert yaku marore uge ono hotekeke ũndũ ũngĩhotekeka ono hotekeke. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Waithĩra Hoa Nduati. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie a Kenya gũteanĩria ngahĩha na kũhĩmbĩria thayũ na ũrũmwe nĩguo kũgacĩrithia ũthii wa na mbere wa bũrũri. President nĩaugĩte ngahĩha citingĩtwarithia bũrũri na mbere na kuona andũ aingĩ nĩmatete mĩoyo yao kũrũmĩrĩra ngahĩha iria cikoretwo cikiumĩra thikũ nini hĩtũku. Ikuo wa Boshi arĩ na ũhoro makĩria. Arĩ kanitha-inĩ wa Pefa itũũra-inĩ rĩa Lolgorian kaunti-inĩ ya Narok, mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie Akenya gũteanĩria maũndũ mothe marĩa mangĩrehe ngahĩha, akĩũria Akenya kũnyitanĩra na kwaranĩria nĩguo gũtuithania marĩa magomeire bũrũri. Tuombee taifa letu la Kenya, tuweke amani katika taifa letu la Kenya, tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Zile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana, tutazitatua na Kenya itasonga mbele. President oho akĩrĩra Akenya gũcokereria gwa thayũ bũrũri-inĩ, akiuga maũndũ marĩa makoretwo makĩoneka no makinya thabarĩ-inĩ ya gũcenjia bũrũri ũyũ. Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Kwa sababu Kenya hii imekwamishwa siku nyingi kwa sababu ya sisi kukosa kuamua yale mambo ambayo yatakayobadilisha Kenya yetu. Ruto oho agĩtarĩria marĩa thirikari yake ĩkĩte makĩria harĩ gũtigĩrĩra thogora wa mũtũrĩre nĩ wacoka thĩ, akiuga thogora wa indo nyingĩ nĩ ũgwĩte na ciringi ya Kenya ikagacĩra ikiringithanio na dola. Maneno ya mbolea tumeteremsha chini, mambo ya unga imekuja chini, mambo ya dola ilikuwa imefika 160 imefika 128, mambo ya interest rates ilikuwa imepanda imeteremka chini. Mwena wake gavana wa kaunti ya Narok Patrick Ole Ntutu na ũrĩa warĩ gavana wa hau kabere wa kaunti yo Samuel Tunai makĩũria Akenya kũhoera bũrũri na gũikarania gũtarĩ mũthutũkanio wa ũkabira. Niseme hivi ya kwamba sisi kama Wakenya tuendelee pastors, tuendelee kuombea nchi yetu na tuombee rais wetu ili aweze kupata nguvu ya kuendesha nchi yetu. Kabila zote waishi pamoja kwa amani. And that's why, Your Excellency, today people are living in peace. They are coexisting peacefully because tuliweka hiyo mzingi ya kujua ya kwamba sisi wote ni watu moja, sisi wote ni Wakristo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ikua wa Boshi. Na rivoti hiyo ya Ikua wa Boshi ndio tũkwamba kũhũmũka nayo, nĩtũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Na tũgĩcokereria arĩmi acio ngũyũ kwendekithia kũgathĩkwo mĩtaratara mĩega ya kũgacĩrithia ũrĩmi ũyũ. Plotika Bonanza na Usane wegere broti value added ya 8 acre thogora ni harukite kuma 950 riu ni 849 broti cio ika 20 tu kuma na Ikuru town kubuk tumakiugo broti kuri 20321 kana hore 0725 000 222 Usane.
Miaka 4 ya kujiandaa, miaka 4 ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia, na mwaka huu hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live, moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Mili na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Pepsodent Herbal ina fluoride na calcium iria irigagiriria magego kwenjeka na kumahe hinya. Wigurire bagiti ya 65 grams na shiringi 85 tu duka-ini we gukuhiriirie. Pepsodent Herbal, natural herbal formula for strong teeth and gums. Ni urenda kugita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu. Horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio. Tui haha ni undu waku. Endia itu ni mohigeire wira-ini wao, koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku, ukahuthia wira na ukahonokia mbeca. Wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi. Oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwa kumurango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Lakini vile hii ekonomi imetufinya, ilinibidi kubadilisha sabuni nikatumia ingine rahisi. Bala, ilibidi nioshe kila kitu mara 2. Sikuwa na otherwise, nikarudia Ariel. Ariel, usafi bora kwa mwosho mmoja tu. Kagudo Road beba hiyo bogi. Kadhuri karewe. Yathigithia, hatio kia ikanga. Acha, tuathika Kagudo Road wa Top Care Lands Kenya. Kuria turendia. Buroti ile kilomita 3 kuma Ramini. Imagine kilomita 3 kuma Ramini. Kane tuthie kuo. Kondo ti kongene goko. Kuria thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 only. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa Juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Ruiru Town kana tuhorera thimu o riu 0708 000 999 kana tuhorera thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ ateti matigũkorwo magĩtĩkĩrio kwaranĩria kanitha-inĩ wa Katholiki mitha ĩgĩthiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Machakos. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ Bishop Norman Kingo wa kanitha wa Katholiki kaunti-inĩ ya Machakos. Ndũmĩrĩri ĩyo yũkĩte rĩrĩ kanitha itiganĩte ithiĩte na mbere na kũnyita mbaru mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio nĩ andũ ethĩ, thirikari ĩkĩingĩrĩrwo nĩ ikuũ cia amwe ao arĩa nyitĩtwo mĩgwate. Muthenya wa Kiumia nĩrĩo andũ kuma ituri itiganĩte macemanagia makanitha-inĩ ngũrani kũrĩa irio cia kĩroho. Na nĩkĩo ateti moyaga mweke ũcio gũthiĩ makanitha-inĩ tondũ nĩ maramenya maheo mweke wa kwaria mekwarĩria andũ kuma icigo itiganĩte marĩ hamwe. Ona kũhana oro ũguo rĩu maũndũ nĩ magarũrũkĩte thutha wa kanitha ici kũgiria ateti aya kũhũra ũteti kanitha thĩinĩ. Ũhoro ũyũ wothe umanĩte na andũ ethĩ gũtabania mĩrũrũngano ya kũmenereria thirikari kumana na mendekithia ma watho wa kĩgĩna. Gĩcunjĩ kĩnene kĩa makanitha nĩ kĩnyitĩte andũ ethĩ mbaru na gũikia ateti nja. Umwe wa makanitha maria magirĩtie ateti kũhũra ũteti kanitha-inĩ nĩ kanitha wa Katoliki. Watu wako huru kuja kanisani, waje waombe vile tumeomba, na wakishamaliza kuomba warudi. Wakiwa wanataka mikutano ya siasa wapeleke soko. Na ni vivyo hivyo katika mazishi ambayo tunaenda kuhudhuria, tuende tuomboleze, tuende tuombe na hao,
na wakitaka mambo ya siasa na wao warudi nje. Bishop Kingo athiĩte na mbere na kwĩra ateti mamenye andũ ethĩ nĩ mohĩgĩte na hĩndĩ ya kũhenia mũingĩ na ciĩranĩro itakinyanagĩra nĩ ithiru. Tunawaheshimu, lakini saa hizi si wakati wa kuzungumza kanisani. Wazungumzie huko nje, yule anataka aende asikize, yule hataki aende nyumbani, yule anataka kumuuliza maswali amuulize, na iwe hivyo. Ona kũhana oro ũguo nĩ ũrĩtie andũ ethĩ marũrũngane na thayũ na makũre arĩa mangĩkorwo makĩingĩrania nao na itanya rĩa gũthũkangia indo na biacara ciene. Saying yes, we are angry, it has been repealed. Tafadhali tusiendelee na fujo, tutaharibu nchi. Once we break law and order, once we create vacuum, we are going to have more problems than what we have. We'll kill the same economy which is fragile, we'll create insecurity, all manner of criminals will creep into our land. Kanitha ingĩ nĩ ithiĩte na mbere na kũria thirikari ĩthikĩrĩrie andũ ethĩ na ĩtige kũhũthĩra borithi kũhamũrithia na mĩcinga na ndogo ya gũita maithori arĩa mararũrũngana. Kanitha wa All Saints Cathedral kaunti-inĩ ya Nairobi kwa mũhiano ugĩte nĩ ũcakaĩte ikinya rĩa borithi rĩa gũikia ndogo ya gũita maithori hema-inĩ ĩrĩa igĩtwo kanitha-inĩ ũcio ya gũteithĩrĩria arĩa magurarĩtio. Kũringana na kanitha ĩyo, ũhoro ũcio wahanĩkire tarĩki 25 mweri ũyũ. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, kanitha ũcio ũthiĩte na mbere na kuga atĩ ona mandagĩtarĩ nĩ maguraririo magĩtungatĩra arwaru, rĩrĩ gatiba ĩtĩkĩrĩtie andũ kũrũrũngana. Kanitha ũcio rĩu ũrĩtie mũnene wa borithi Japhet Koome ahoe kanitha ũcio ũrekeri nĩ ũndũ wa gũthũkangia indo ciao na kũguraria arĩa marĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio. Kanitha wa Sitam onaguo nĩ ũrekereirie ndũmĩrĩri ukiuga uthuthurie baranginyo utafanio igũrũ rĩa arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano na maabitha arĩa mekũnyitikana na mahĩtia makinyũkĩrio makinya ma kĩwatho. Sitam ĩthiĩte na mbere na kuga atĩ andũ ethĩ nĩ monetie bũrũri njĩra na kanitha onaguo nĩ ũkwĩhanda thutha wao. Maya magĩthiĩ na mbere, President Ruto augĩte nĩ harĩirie kwaranĩria na andũ ethĩ na kũhingia mateta mao. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki. Ngatho Mũriũki wa Mũchoki. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ andũ 10 nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra mũtino mũru wa barabara ũrĩa ũhanĩkĩte itũũra-inĩ rĩa Latiri barabara-inĩ ya kuma Narok gũthiĩ Bomet. Mũtino ũyũ ũrahanĩkire hwaĩ wa ira rĩrĩa ngari ya ũkui wa mũingĩ ĩragarũrũkire na kũgaragara maita maigana ũna. Athii 8 marakuire hau gatagatĩ kao arũme 6 na atumia 2. Kana kamwe na mũndũrũme ũmwe marakuire makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Longisa. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Maya nĩmo matigari ma matatũ ya Narok Safaris Shuttle ĩrĩa ĩrakuĩte andũ 10 hamwe na ndereba ĩrĩa rũgendo rwayo rwathirĩire itũũra-inĩ rĩa Latiri kaunti-inĩ ya Narok na gũthinĩkania mĩoyo ya andũ 10. Ngari ĩno ĩrarĩ thabarĩ-inĩ yerekeire kaunti-inĩ ya Bomet rĩrĩa kumwe kwa magũrũ ma thutha kũratũrĩkire na ĩragaragara maita maigana ũna mathaa-inĩ ma thaa 11:30 cia hwaĩ-inĩ. Andũ 8 marakuire hau gatagatĩ kao arũme 6 hamwe na ndereba na atumia 2. Andũ 3 arĩa nĩ kana na arũme 2 marahonokire ciara na gũteng'erio thibitarĩ mũnene wa Longisa. Ĩndĩ kana karakuire thutha wa gũkinywo thibitarĩ-inĩ na mũndũrũme ũmwe arakua akĩamũkĩra ũrigiti. Ndugu yangu amehusika na kwa bahati mbaya ama kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tumeweza kumpoteza. So ni shida tu kidogo imetokea, tuliambiwa ni taya ya gari libust na watu kadhaa waliweza kufariki hapo. Ndugu yangu alifariki akiwa anapelekwa hospitali ya Narok Sub County Hospital, so akashindwa akiwa karibu kufika hospitali. Mĩrĩ ya athii arĩa makuĩte ĩrĩ mocarĩ-inĩ ya thibitarĩ wa Longisa. Ndĩrĩ mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũrahonokire mũtino ũyũ aramũkĩra ũrigiti. Matigari ma ngari ĩno makururĩtio nginya ceceni-inĩ ya borithi ya Ololunga. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa arĩa aingĩ bunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩandĩkĩte marũa kũrĩ spika wa bunge ya gĩbũrũri Moses Wetangula akĩanĩrĩra gũteanĩria kwa rĩendekithia rĩa watho wa mĩgũnda rĩrĩa rĩngĩrarehire mogarũrũku kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa kwa ihinda rĩrĩ rĩtarĩhagĩrwo igoti. Ichung'wa augĩte ateanirie rĩendekithia rĩrĩ thutha wa kwaranĩria na anyiti itemi. Mwende wa Mũgweru ena riboti makĩria.
Mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya bũrũri Kimani Ichung'wa nĩ andĩkĩire spika wa mbunge Moses Wetangula marũa akiuga nĩ ateanĩirie watho ũrĩa ũrendekithĩtio wa kũgathĩka marĩhi kũrĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩtarutagĩrwo magoti. Marũa-inĩ macio, Ichung'wa augĩte thĩinĩ wa rĩendekithia rĩu rĩa watho harĩ na maũndũ maragararaga watho wa bũrũri na koguo wagĩrĩire gũteanĩrio. Oroho nĩ ongereire na kuga atĩ hĩndĩ ya mũcemanio wa kamĩtĩ ya mĩtaratara ya mbunge nĩ orĩtie kamĩtĩ ĩyo kwamba kwaga kũhetũkia watho ũcio matambĩte kwaranĩria na ministry ya mĩgũnda. Ichung'wa oho nĩ augĩte atĩ thutha wa kwaranĩria na anyiti itemi othe nĩ onete bata wa rĩendekithia rĩrĩ rĩa watho gũteanĩrio na akauga kamĩtĩ ĩno yagĩrĩire kũmenyithio gũteanĩrio kwa watho ũcio nĩguo ndĩgathiĩ na mbere na kũmũrĩka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwende wa Mũgweru. Arĩmi a thamaki kuma kaunti-inĩ 16 iria ciũkĩtie ũrĩmi wa ciũngũyũ na njĩra ya kũmatha ũboco nĩ mendekithĩtie mĩtaratara ya kũgitĩra ciũngũyũ kũwarĩrwo thutha wa mĩthemba ya thamaki ĩrĩa yendekanaga mũno kwambĩrĩria kũnyiha igũrũ rĩa ũcenjia wa rĩera. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya gĩikaro kĩa o mwaka kĩa arĩmi kĩrĩa gĩtabanĩrio kaunti-inĩ ya Nyeri. Nĩguo gũthiĩ na mbere na kũgunĩka na ũrĩmi wa ciũngũyũ na ũrĩa maiyũkĩtie na njĩra nene rungu rwa mũtaratara wa gĩthirikari ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta ABDP, arĩmi arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ nĩ makaĩte ũnyihu wa mbeũ iria maramũkĩra makĩenda kwandandũra ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ. Yahya Mahinda nĩ ũmwe wa arĩmi a ciũngũyũ kaunti-inĩ ya Nyeri na arauga ona thengia wa ũrĩmi ũyũ gũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka ta njĩra ĩngĩ andũ mangĩmathĩra nayo, ũcenjia wa rĩera nĩ ũroneka ta ũkũhukia kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kũrĩra na ũrĩmi ũyũ. In fact ta thamaki cia tilapia nĩ cirarĩa thara, nĩ cirarĩa matharũ, nĩ cirarĩa indo tũrĩa ũrate kũrĩa mũciĩ, na ici ingĩ cia catfish no gwĩkĩria ũconga waikĩria kilo 1 nĩ ciahũna. Koguo ũrĩmi wa thamaki ti mũritũ. In fact we find that the cost of feeds continue to be a challenge, and it is through such a forum that we address these challenges and know the best way to approach it. Hĩndĩ ya kĩũngano kĩao kĩa o mwaka kĩrĩa kĩratabanĩirio mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, ihoya nĩ rĩikĩtio kũrĩ arĩmi a kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu cia gũtega maĩ nĩgetha gwĩtĩkĩria ciũngũyũ iria ironekana mba ciacio ikĩnyiha gũciarana makĩria na kũmatiga na mbeũ rĩrĩa magetha na kwendia iria ciakũra. Maũndũ mamwe tũgererie gũkorwo tũgĩkĩrĩra nĩ ũhoro wa program ta ĩho ĩtagwo aquaponics. Ũgakorwo nĩ ũkũhota kũhũthĩra maĩ manini atĩ maĩ macio no ũhote kũmatega hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira. We are going to support aquaculture farmer groups and by procuring for them large fish cages that can accommodate up to 50,000 fingerlings, and this will be a good plus for us because the stocks in the natural waters are reducing by the day. Tukoretwo tukihe arĩmi maratathi marĩa makwara ndemu-inĩ ona neti iria cia kũgirĩrĩria thamaki kũrĩo nĩ nyoni. Koguo nĩ ũndũ tũkoretwo twĩkĩrĩire gwa kahinda na nĩ tuonete umithio tondũ production nĩ thiĩte wega. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, njĩta Kamau wa Mwangi. Korokete wagagu itũra-inĩ rĩa kĩa Rutira Kĩrũgũya kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa ũici wa mahiũ mwena ũyũ, ũndũ ũrĩa ũmatigĩte matarĩ na wa gwĩka tiga gũkaĩra thirikari kũmahatũra thĩna-inĩ ũyũ na njĩra ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Ũũ nĩ thutha wa gũkora ng'ombe iria irĩgĩtwo ũtukũ wa gũkĩa kiumia ithĩnjĩtwo barabara-inĩ nene ya kuma Kĩrũgũya gũthi Ithere, gũkũ aikari aya makiuga ciigana nĩ ciigana. Mwandĩki witũ Boni wa Thuku nĩ aratarĩria. Nĩ aikari a itũra rĩa Kĩrutĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ arĩa monganĩte barabara-inĩ nene ya kuma Kĩrũgũya gũthiĩ Ithere thutha wa kũiywo kwa ng'ombe cia iria na iria ithĩnjĩirwo makinya-inĩ manini kuma mũciĩ-inĩ ũrĩa irĩiyĩtwo, gũkũ aikari aya makiuga atĩ thĩna ũyũ nĩ ũtuĩkĩte kĩgio kũrĩ o. Mũndũ onake ekũbũta riboti no wa bikibiki ekũbĩtũkaga ũtukũ, rĩu ona andũ marathĩnja ama mũrĩka akenda kũrũgama atĩ arutĩrwo ibanga tondũ mwe nĩ ibanga mang'arithia bara rami-inĩ, mũndũ ũcio ara na bikibiki yake athiĩ njĩra ĩrĩkũ nĩ agakoigwo. Kwoguo assistant chief goka amĩona na akĩmera mathiĩ borithi na noguo mekire. Marauga atĩ aici aya makoretwo makĩmaragagia makĩria mahinda-inĩ ma ũtukũ na kuona atĩ kũrĩa maraiya mahiũ maya no rĩrĩa aikari aya marĩ toro, ũndũ ũrĩa morĩtie honge thirikari na
ciriko mahatura thina-ini uyu wa guthukia muno gukio mothe magite ng'ombe cio ciaria kurware mena thina wa mwiri na undu uria umacoketie thutha kimuturire siko na ngetha ici twina thina tondu wici wa mbere keri kana wa gathatu na inyanda ikeno nitubuliri borithi ni matiri maroka na turigwa tu challenge mutondu ng'ombe ni muthuri mukuru ngucie ni tumukonwe we ni muthuri wa thina meti mutumia akakorwo murwaru na ndagikira matiri maroka aikaria makiuga ati wicio ni wingihite ya muimu irathinjwo utuku na muico gukuone nduthi guku makiuga ati giko kia umuthi ni kimwe gia ciiko cia ica ikuhi kuona ati kiumia githiru ni kuri ng'ombe irathinjirwo mugunda-ini ungi mwena wa mukengeria makinya-ini manini kuma haria giko giki gitabaneirio ino ni ya keri na gathatu tondu iria ngirathinjirwo baria murima wa mukengeria baria gisugu na irathii riu ino kuma kungiru thaa inyanya utuku ni kugirwe mbu muno migirwe mbu igwo ri no andu mageri muno kumingatina manyitano namba ni thomirwe aikari marauga thina utagirire kuhingirwo maitho ni honge cia ugitiri amwe ahota kuongerereka na gikiro kia iguru maugite ati thina wanjiriirie muno kuretwo ukiongerereka ona ciathinjwo irakorwo itwarwo kuria honge cia ugitiri ona ati ekinae ni mathiete na mbere na kumagagia kwaga uguo moyo watho moko-ini mao handu-ini ha Inooro TV kuma kirutira kirogo ya kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Boni Wathuku na tugicokereria athuri a ndundu ya Gikuyu gutabarĩrio gĩkona magĩtete marumo na igũrũ Lotika Bonanza na Yusani wegere broti value added ya 8 acre thogora ni harukite kuma 950 leo ni 949 broti sio dakika tu kuma na Ikulu town kubu kutoma kiugo broti kule 20321 hore 725 00032 Yusani Win big in seconds. Shabiki nikajaribu mara ya kwanza nikaweka 100 kaliwa hiyo 100 nikasema nikakufa moyo ya nne ikashingi 100 kwa na panda ikafika 500,000 nikamuita msichana wangu mkubwa akaniambia dadi toa hiyo usiache toa nikasema wacha ndio kucheza katika 1.4 nimefurahi yani hata nimeona ni Mungu tu kuna mahali nilikuwa nimeshikika na school fees hivi wangu kidogo hapo nilikuwa nimeanza na viatu ni iko sawa kabisa Vieti ya Shabiki inakuwa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka 100 bob ipeperuke unashinda 5 million within seconds. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by BCW license number 359. Kinyari mwe na farayara ni ya 55 Gotishito si Joska Mara Amuru Kantam Dume Kwene Radlo the best. Hivyo tunataka tumia advert. Hapa ndani tuko kikoge mawega pande. Haya mwako mwekorea. Na kuna Turina ready factory. We are running tenant into landlord. Never how. Sherene Kasarani, nyumba-ini ya Max Plaza, no hure thimu 0798 555 Mawega Limited, turning tenants into landlords. Chapa in seconds. Ni simple. Ingia Gonga.com, register, deposit, wekelea stake yako na uunge mamili. Game sasa iko hands. Cheza na pesa yako. Cash out things at your own time. Gonga ushinde sasa. Ayusiri kwa chini ya 18. Na BCL number 359.
Nĩ twacokereria na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa ithurano cia madirekta a macani kaunti-inĩ itiganĩte, director atatũ arĩa mathurĩtwo Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a matiganĩte maugĩte nĩ mehotorete kũrutĩra mũingĩ wĩra na makĩria gwĩkĩrĩra tabarĩra cia kũrehera arĩmi mbeca. Mathiĩte na mbere na kũgathĩrĩria makinya ma mũnini wa president Rigathĩ Gachagua harĩ kwarahũra ũrĩmi wa macani, maugĩte itanya rĩao kũgacĩrithia ũtonga thĩinĩ wa ũrĩmi wa macani. Waithĩra wa Ndwati nĩ aratarĩria. Thutha wa mĩambato na mĩikũrũko ya ithurano cia madirekta a matiganĩte macani Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a, nyĩmbo na ndũhio nĩcio irathamaka thutha wa maumĩrĩra arĩmi magĩkenerera madirekta arĩa marathurire. Madirekta ya atandatũ arĩa mararũgamĩrĩra mbunge Ndakainĩ, Karangi, Gatũra, Kĩmandi, Gabuya maugĩte nĩ mekwĩrutĩra ũwega atĩ muoroto wao nĩ kũgacĩrithia tabarĩra cia kũguna arĩmi na kũmarehe mbeca. Ndacokeria ngatho mwĩhoko na ithuĩ nĩ ngũmwĩra atĩ tũtikũdown tũgũthiĩ tũmarutĩire wĩra ũguo na nĩgetha onao makene na amu ona ũtungata tũratungata tũtamenya Ngai nĩ arona ngoro citũ na nĩ kũmarutĩra wĩra. Njugi atĩrĩrĩ, director othe angere matirĩ maikara thĩ makuiga nĩ mekuiya mbeca cia mũrĩmi kana nĩ mekuyongerera cithie mĩhuko yao. Tũkoretwo tũkĩgeria kũhũrana na njĩra ciothe nĩgetha mũrĩmi wa ngere one mbeca thĩinĩ wa mũhuko wake. Arũgamĩrĩri maugĩte marĩ ma kũrĩkĩrĩria kĩganda kĩa macani Orthodox na oho maugĩte gwĩthagathaga ũrĩa macani mao marĩ na njĩra cia kĩrĩu mũgarũ na ũrĩa marathĩagwo na hau kabere nĩguo kwandandũra thoko yao ya macani. Koguo ihinda-inĩ rĩrĩ twĩ gatagatĩ ga kũrĩkia itinga factory njerũ ya Orthodox tea na tũcoke tũthondeke mĩtambo ĩngĩ ya gũthĩa gacai automatically, tweherie ũhoro wa gũthĩa manually, tũthĩage automatically. Twathondeka Orthodox tea nĩ tũra expect thoko nĩ gũkorwo njega na twagĩa na kĩra nĩ hau nĩho tũkũhota gwĩkĩrĩra mũrĩmi mbeca mũhuko. Rĩu macani marĩa tũrendia Mombatha ithuĩ tũrendia rĩu ma mweri wetano ũgĩthira. Kwoguo rĩ nĩ tũgeretie gũtirĩ macani ma ngere marĩ thĩinĩ wa thitoo. Number 2, ngere nĩ namba ĩmwe harĩ region 1 na njuge ona the Republic of Kenya ithuĩ nĩ twendetie macani marĩa maingĩ mũno na twĩ harĩa top thĩinĩ wa performance ya matinga mothe marĩa maroragwo nĩ KTDA. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Ndwati. Tũgĩthiĩ na mbere, athuri a kĩama akaunti-inĩ ya Naikuru marokete gũtabania igongona rĩa njino mbere ya matemete mũtĩ wa kĩndũire wa mũgumo gatagatĩ ka mũciĩ wa Naikuru, kuona mũtĩ ũyũ nĩ ũtuĩkĩte ũgwati ũngĩgwa tondũ no ũmomore nyũmba. Kũringana na mũgongoni wa athuri a Gĩkũyũ Ngũgĩ wa Ng'ethe, igongona rĩrĩ rĩa njino rĩrutirwo thutha wa gũthaithana kũrĩ Mwene Nyaga gwĩtĩkĩra gũtemwo kwa mũtĩ ũyũ, na ũrĩa mũgongoni ũyũ augĩte nderu ciaguo cionanĩtie ũrĩ na makĩria ma mĩaka 120. Mũtĩ ũyũ ũcokete ũgatemwo nĩguo kweheria ũgwati ũyũ mĩhang'o-inĩ ĩrĩa ĩrũmĩrĩire thutha wa athuri aya gũcina mbũri ya njino nginyagia yathira. Athuri aya maugĩte mũtĩ ũyũ nĩ wa mwanya kuona wanarutirwo magongona ma Gĩkũyũ hau kabere. Athuri macokanagĩrĩra magathathaiya mũgumo ũcio, makaũthathaiya magacoka mageta Mwathani, mageta Ngai ũcio mũtũra muoyo, makaria nake makamũthaitha agatwĩtĩkĩria kũgũithia mũgumo ũcio. Koguo nĩguo tũgĩte gwĩka mũthenya wa ũmũthĩ na nĩgĩongana tweka na tweka maũndũ marĩa mothe magĩrĩire, twathathaiya mũgumo, twacoka twahe Ngai nyama yake ya njino. Thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ rwa Gĩkũyũ nĩ wĩtĩkio mũnene mũno ũkorwo na mĩgumo. Nĩ kũrĩ mĩgumo mĩthemba mĩingĩ ona thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, na ithuĩ nĩ tũrĩ mũgumo ũrĩa twĩkagĩra igongona. Mũgumo ona kwĩ mĩgumo hakuhĩ 12 thĩinĩ wa Kenya, no nĩ harĩ mũgumo ũcio wa rũrĩrĩ ũrĩa tũrutũka igongona, na mũgumo ũcio tũngĩra kũhe gĩtĩo kĩaguo twĩtĩkĩtie gũtirĩ maũndũ mangĩthi wega.
ona kuhaisha mugumo iguru ati utuike no kutema kana uthi na thi utuike no kutema utarutu igongona ni wega kuga ithu twitikitie gutire kindu na kimwe kingikorwo gikiega ona gutire undu mundu ungitikira kuhutia igongona tarirute koguo twiwitikio mugumo no lazima wambe uthathaio urio mwene na mwene ni Ngai na Ngai etikira tukakiutema koguo twitikitie ni wendaga maundu macio mega makuthaitha. Arutani a kĩama gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Embu mahete thirikari thikũ 7 ikorwo ĩrĩhĩte marĩhi mao ma thibitarĩ, na kwaga ũguo nĩ mekũiga mĩrothi. Arutani aya maugĩte ona thengia ya gũtinio mbeca kandi-inĩ ciao cia insurance, mbeca icio itirakinya thibitarĩ kũrĩa mathiaga kũrigitwo, magakorwo marĩ hatĩka-inĩ ya kũhinyĩrĩrio nĩ mũrimũ. Mase Wandia wa Mũrĩithi arĩ na riboti ĩno. Magĩikia mateta mao arutani aya ma kĩama gĩa KUPPET kaunti-inĩ ya Embu mugite makoretwo makibinyĩrĩrĩka na mĩrimũ amu ona thengia wa gũtinio mbeca cia kandi ya insurance cia urigiti rĩrĩa mathiĩ thibitarĩ marerwo gũtirĩ mbeca irĩhĩtwo nĩ mũmandĩki na kwoguo makaima motungata maya. Kama ĩno tũkoretwo twĩnayo arimũ nĩ manukagwa na manukagwa mbia nyingĩ na mbia icio manukagwa ibatiĩ gũkorwa ikĩthiĩ kwa insurance, nĩyo insurance ĩkarĩha ndawa na maũndũ marĩa mengĩ marendekana thibitarĩ. Rĩu kavinda gaka nĩ tũrona thirikari nĩ nuku mbia na insurance nayo yavewa mbia ndĩrava thibitarĩ, koguo mwarimũ akorwo nĩ kawĩna thĩna. Kumana na mĩtangĩko ĩno ya nginya kũngania mbeca rĩrĩa ũmwe wao arwara nĩyo ĩtũmĩte magomane na kũbe thirikari mũkana wa thikũ 7 ĩkorwo ĩrĩhĩte mbeca cia ũrigiti, na kwaga ũguo mekũrũrũngana na kũiga mĩrothi amu maugĩte matigũcũthĩrĩria aruna ao magĩtangĩka. Arimũ marathiĩ makandĩkĩrwo makathimwa no gũtirĩ na ndawa, na tũrerwa thirikari ndĩanatũma mbeca mĩeri 9. Tũrahoria mũtwandĩki Teacher Service Commission avote gutuma na mbeca kwi mathibitari vau kenda arimũ athira mbere gwika atere guthondekwa. Tuwe turegua twina thina na ni turauria thirikari, ni turauria the insurance itself AON mavote kunyita uburo uyu niguo marengere thirikari marengere thibitari mbia niguo nacio thibitari ivote guthondeka arimũ wetu. Arutani aya mugite mageria mao gukinyira commission ya wandiki wa arutani TSC makoretwo makiringa ithiga kwa ibinda makiuga kiboto kiao kirathie na mbere na kubinyiririo. Kavinda kaguo ka mithenya 7 thirikari ingeraga kuriva thibitari iria twina cio turario voro ateniri na imara, then tutie na option yenge niko tukwira arimũ wetu tondu tutingitura arimũ mai arwaru na matuike matiratiritwa. Ibinda-inĩ rĩu nĩ morĩte thirikari kwandĩka arutani a JSS mawĩra amu makoretwo na wetereri na no marathiĩ na mbere na gũtungatĩra bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mase Wandia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ atongoria amwe bũrũri-inĩ nĩ meyumĩrĩtie na gũtetia thirikari nĩ gũtũma mbirarũ kũhĩtana na arũrũngani a Gen Z, makiuga President William Ruto agĩrĩire kũgĩa na gĩikaro na mbeũ njĩthĩ nĩguo kũmenya thĩna wĩha. Maugĩte wĩra wa mbirarũ nĩ kũgitĩra mĩhaka ya bũrũri no ti kwagagia mũingĩ. Mwenda wa Mũgwĩrũ ena riboti makĩria. Itua rĩa thirikari rĩa gũtũma mbirarũ kũhĩtana na arũrũngani arĩa marũrũnganaga kiumia kĩhĩtũku nĩ rĩkomithĩtio na njĩra nene ica ikuhĩ rĩgĩkomithio nĩ atongoria matiganĩte. Makiaria marĩ kaunti-inĩ ya Machakos matongoretio nĩ gavana wa tene wa Nairobi Mike Sonko, atongoria maugĩte harĩ bata thirikari gũthikĩrĩria ayuthi na magĩe na gĩikaro, na roho makauga arĩa mataraga mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩo macũngĩrĩirie bũrũri gũkinya thĩna-inĩ ũyũ. Sasa watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais. Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors, ndio walimislead rais kuleta hash taxes kwa wananchi. Oroho seneta wa kaunti ya Kitui Enoch Wambua nĩ ongereire na kuga atĩ thirikari ndĩnatua itua rĩega gũtũma mbirarũ kũhĩtana na arũrũngani, kuona mbirarũ magĩrĩire kũgitĩra mũingĩ no ti kũmagagia. Calling the KDF wakuje kwa barabara kupiga vijana wetu, watoto wetu. KDF kazi yake ni kulinda mipaka ya Kenya na usalama wa nchi
from external aggression. Sasa ukiita KDF wakuja wapigana na vijana ambao wamebeba matawi, what are you telling them to come and do? Mawoni maya mokite thutha wa mutongoria wa bururi kuga ati kiumia giukite ni agakorwo na giikaro na anyitite miothe bururi-ini hamwe na atongoria mbeu njithi niguo kumenya niki kiraria kingi. Mimi nataka tutatafuta, nimetoa mpango kuanzia next week. Mimi nataka tukuje tuketi chini, viongozi wa makanisa, viongozi wa dini, viongozi wa vijana, viongozi wa NGOs, civil society, professional bodies, viongozi wa vijana kutoka university, tuketi chini tuongee vile nchi yetu tutapeleka mbele. Gerifo Trainoro TV, retwa riakwa ni Mwende wa Mugweru. Na tugicokereria na timu ya Marashuga ni tugirwo na gikombe kia ligi ya NSL thutha wa kugia point 84. Plotika Bonanza na Username wegere Broti Value Added ya 8 acre thogora ni harukite kuma 950 riu ni 849. Broti si dakika 20 tu kuma na Ikuru Town. Kubuk tumakiugo Broti kuri 20321 kana hore 0725 000 222. Username na riu tuguthuke kuria iharo-ini cito ona thengia wa gutengucanio ya kuhinga kimera kia ligi ya NSL kuri timu ya Vihiga Bullets na bao 2-1. timu ya Marashugas ni tugirwo na gikombe kia ligi ino thutha wa kugia na points 84 hari ngucanio ya 38. timu ino irikitie kimera giki iri na muigana wa points 2 mbere ya timu ya Mathare United iri rahotire timu ya Kostima na bao 2 kwa kifugo. Hari ligi ino timu 20 timu cia Kajiado, Gusii na Simbwet ni cikurukitio ngathi nginyagia ligi ya Division 1. Timu ya athaki matarikite ukuru wa miaka 23 Emerging Stars ni hotirwo ni timu ya Komoro na bao 2-0 hari ngucanio ya gikundi kia B ya mbitika cia Kosofa iria irathi na mbere bururi-ini wa South Africa. Yuma ngucanio ya keri ya gikundi giki gia Kenya iri ngucanio-ini ya athaki 10 thutha wa Moragiri Paul Ochunga kuonio kadi ndune kibindi-ini kia mbere. Riu timu ino iratabania uhotani wa keri kiumia giukite. I was thinking, keeper should have come out for this. So Ochiagu just got that. No. Kenya ni njorua ya muthako wa kabadi thutha wa kuhota ngucanio ya final ya mbitika ici cia gitaru kia Africa thutha wa kuhota Uganda na point 44 hari 23 ngucanio iria irathakirwo kiharo-ini gia Kasarani. James Kamweti noria aratogirio ta muthaki mwega wa ngucanio ino niwe uragwatire team ya Kenya points nyingi na kumateithia kwandikithia maumirira mega thutha wa uhotani uyu. Riu Kenya ni irariukia federa ya gitaru kia Africa mbitikaini cia World Cup cia muthako uyu bururi-ini wa Ngeretha. Match was not so easy. It was a little bit tough. We started by struggling, but after half time, we expanded the gap, which is good for Kenya. Uganda is not a big team to us. We only look forward to meeting teams like India, Iran. Those are our biggest competitors. But in Africa, we are the giants. The event indeed has been eventful. It has been great. It's been a success. It's our maiden opportunity to have hosted in the country. And so we are all laughters. We are happy, as you can see from the general reaction of the public, the fans who turned out. We are grateful for the participants from the
8 other African countries who showed up to make the event a success. Without them, we wouldn't have been here, we wouldn't have been participating. Na hau no toko tugikira gaturumo mohoro maitu matha ithatu makiririmbi ni ngatho ni gwitikira kunyitanira na ithu muthenya wa umuthi ritwa riakwa ni wakarura wanyitu mutoritu na njira ya cieko ni Tracy Wairimu na gutiga na tafakana moko-ini mathaka muno matafarira ya njera-ini citu thina bena kwirorera Inooro TV getuku muthaka. Umuthi tafarira ya njera-ini citu eja wa njera rugano rwa mwanake uyu Dominic Ngugi. Uyu arakorirwo oima njera-ini ya arume ya Nanyuki kaunti-ini ya Laikipia. Rugano rwake ni rwa mwanya muno uria aratungatire kioho kia meri oro minini no kioho kiu kiracenjia muturire wake kaimana. Ndirakoretwo ndauma njera last week Wednesday na harugano rwakwa rwa njera ni ati riria ndatwikire wa kuoho ndohirwo ni undu wa Shini supermarket ni undu wa customer guthii na indo atarihite. Uyu arutaga wira Nanyuki mbere ya kunyitwo. Mubunge wa Kieni etagwo Wainaina na ndio uhoro wothe wa njera nie ndio njera tondu ndire ndakinya njera ona ndire ndathitangwo koguo nie ni kuigwa ndaiguaga no riria ndokire ngikora ni ndoka njera ni ririo ndakire riu kuna maundu maria njiguaga na maritonaga. Thabarĩ ya kuingira njera yambĩrĩirie ha? Nie ndarutaga wira supermarket na ndari line attendance na ndi haria line ni ndugamite ni hokire customer okiri atindikite turori agioka akinjira ni aoda maguta mitungi ere 20 liters akinjira etia haria customer care koguo ri nie ndabidirwo ni kuoya mitungi yo ere ngitwara haria customer care arikia shopping yake ni ho akuoya maguta make ngioya ngitwara na ngirikia ndarikia kwindu themu ni ndokire ngikirwo figo ngirwo maguta maria ndwarire haria ri customer thire na motana ekatia na ndanariha hau ni ho thabarĩ yakwa yambĩrĩirie ya kwambĩrĩria kesi. Kore na CCTV na maguta macio mutungi maumaga 4,600 koguo icio ni kindu 10,011 na marora CCTV ni ndoneka ngioya na ngitwara haria na gukoneka pako ngiokoya maguta akoya na agatwarira customer ucio nja no riu ri customer ndatwikire wa gukorwo kana gufuatirirwo no twerirwo ni twa coordinate wici riu nie na customer na pako ucio hau niho thitango yaumire. Mane atia gwathiete na mbere? Uma wari nie ni customer ndacemanire nake na agora haria ucio wari wira wakwa ngioya maguta mitungi ire na ngioya ngitwara haria ndagiriire customer care. Yari customer care service yakwa ya gukuira customer indo iria ndito na ciagirwo ni kuigwo customer care nigetha agicioya haria akorwo akidispatchirwo ni mundu uria rugamirire indo icio ci haria customer care. Koguo kuma hau ni ndio kana itia ni ciathire itarihitwo tondu ndiari kashia na nie ndire handu ndahutanagia na rithiti ku dispatch ciume murango koguo ona ikiuma murango-ini ni ndarigirwo ciaumire irekereirio no. Kuma hau niho ndokire ngenyitwo ngirwo tondu nie ni njoire mitungi ndioneka ndina mitungi iyo na uria woire na tugithitangwo tukirwo ni tucoordinate kuiya koguo riu customer ndonekire ringi uria wonekire ni nie na mwanake ucio twarire nja tondu ithu twakire aruti a wira a Shini twathi haria tukirwo turihe 38,000 o mundu nigetha turekererio na tondu riu ndukiyite kindu ri no hinya wa mbirute mbeca iriku ngiuga riu ri nie ndire na mbeca iriku na mbeca icio twaikara police station thikũ 2 nĩyo twatwarirwo igoti-inĩ tugĩtio kashibiri ya 30,000 o mũndũ nĩgetha tukĩci twĩnja niĩ nĩ ndahotire kũrĩha na ngĩhota gũkĩci ndĩnja na twakĩci nĩrĩo kĩci yathirire tukĩoneka kwarĩ na mahĩtia na tuoneka kwĩna mahĩtia tukĩrwo tukuoho mĩeri 8 kana fine ya 40 fine ya 40. Koguo riu nie ni ndari na 40 na ciari njongerera 10 nigetha nie ndi nyume no riu uria wandiheire ari brother yakwa
na riria andiheire mbeca icio ni ciari icoke account-inĩ yake nigetha acoke atia aongerere 10 arecie fine. Riu riria ciacokira account-inĩ yake mbeca icio ni kuhuthira hũthĩrire. Ũndũ ũcio kĩamba ũkĩndura mũno tondũ ndionaga ta ingĩikara njera mũno ihinda rĩu. Riu riria hũthĩrire mbeca ndacokire kũu rĩngĩ. Aranjĩra aingĩra njera noguo mũtũrĩre wake waingĩrire mũtondo-inĩ, maũndũ make magĩthũkana. Ndamba ndauma nja gũkĩci na cash bill. Ndarĩkia rĩ mahĩtia nĩ monekana rĩrĩa kesi yathira, nderwo nĩ nguho mĩeri 8 kana ndĩhe fine ya 40,000. Rĩu niĩ ngĩkorwo mbeca ciakwa no nginya ingĩihũririe fomu ya cicoke account-inĩ ĩrĩa yarĩhĩte nĩgetha acoke irĩhwo ciĩ fine. Rĩu rĩrĩa ciacokira account-inĩ ĩrĩa rĩ ciĩ 30,000 rĩ, ũrĩa brother yakwa kĩrĩa mbeca icio. Arĩa mbeca icio rĩu we ndacokire ũka rĩngĩ kũndora na hau niho ndaihũrirwo nĩ kĩha ngoro. Mĩeri ĩyo ndatuĩka wa gũikara njera nĩ ndate kila kitu, tondũ ndarĩkia kuma ndinakora kĩndũ ona kĩndekora ndĩna nguo theri. Nderwo ndathiĩ kwa rentire agent ya nyũmba manjĩra gwakwa marogotirie o nguo theri. Mũtumia ekwao na mũtumia orire kesi ĩno gĩũka kũrĩkĩrĩra tondũ aonire ta ndĩramarekereria tondũ mwaka ũcio wa kesi nĩ ndaga wĩra na nĩ ndĩra kesi na nĩ ndĩrabidi kwetha mbeca thiĩ ngandĩke kĩndũ gĩtagwo submission nĩguo ĩndeithie. Koguo mũtumia rĩrĩa onire ndirĩ wĩra na agĩcoka akĩona ta ndĩramarekereria we no ciana ciakĩoire agĩcoka kwao. Acoka kwao kwarĩ December 10, 2023 niĩ nĩ ndathire kwao tũkĩaranĩria na aciari makĩnjĩra nyambe ndeke kesi ĩno ĩthire tondũ nĩ ĩratũma maũndũ makwa mathũke. Rĩu mũciĩ wakwa wathũka nginya nĩ kesi na ndauma ona thaa ici tũtirĩ tũracoka na mũtumia wakwa. Ũndũ ũrĩa ndathoma ũhoro wa gũkorwo na kesi nĩ atĩ indo ciothe nĩ ndendia nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩnini mũno 10,000. Ndate mbeca ndarutĩte mĩaka 2 kũu ciothe nĩ ciora nĩ ũndũ wa 10,000. Koguo korwo nĩ ndoĩ hathara yothe nĩ gũka ona nĩ kũrĩha ingĩarĩte ndĩrĩa 38 ndetagia tondũ citigana hathara ĩrĩa yothe thiĩte. Arauga ndangĩra kwĩhutĩria kĩndũ mũndũ na itherũ. Mahĩtia nguga no maithuĩ aruti a wĩra, ithuĩ tũraruta wĩra na ithuĩ twĩna mahĩtia tondũ no ithuĩ tũrathianĩra kũrĩa ngenda ngũbute wĩra no ngarigwo ngũkwambĩrĩria kũ. Koguo nĩ ndĩgwethera ũndũ ũrĩa ũngĩrwo na kaingĩ mũno kaingĩ mũno supermarket no wĩrirwo no ya nĩgetha ũbutwo wĩra tondũ wĩhũranagĩra kũringana na ũrĩa ũrutaga wĩra. Niĩ ndarĩ mũkui wa indo na manjĩtaga mũndũ ũrĩa ũĩ wĩra mũno kũu tondũ nĩ ndakuaga mĩrigo mũno makĩria na nĩ ndamomboroicaga andũ aya angĩ othe rori cioka tũgakua tũgatwara thito na tũtambaga handũ ngoroba 3 gũthiĩ igũrũ. Koguo nĩ ndoĩkaine na ndingĩerirwo thiĩ mũciĩ hatarĩ ihĩtia. No korwo nĩ kũiyo no korwo ũkĩruta wĩra ũhana atĩ wetani na ũici no nginya ũinũke. Kũringana na kĩoho gĩakwa ndĩroretwo kĩoho gĩa stealing by servant, koguo gĩtiraringana gũtiramakania nĩ kĩndũ kĩigana atĩa, no kĩoho kĩu no gĩkohe nginya mĩaka 7 nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩu kĩene wakĩria kana woya ũtarĩ na rũtha rwa mwene. Koguo mũndũ ũrĩa angĩkorwo eciragia gũkĩria kĩndũ o gĩothe kĩene kana kuoya kĩndũ o gĩothe andĩkĩtwo handũ nĩ kaba angĩtiganĩte tene tondũ maũndũ marĩa ndĩrakorire njera nĩ maũndũ itarĩ ndona, nĩ maũndũ maritũ na nĩ maũndũ mathũkĩrie mũtũrĩre wakwa wothe tondũ kahinda kau kanini no kaiguĩke ngĩkagweta na kanua. No maũndũ marĩa ndĩramenya thaa ici hathara ĩrĩa thiĩte niĩ na mwana tũtirĩ ngũrani. Njĩtagwo Pastor Christopher Mwangi wa Thagana na hunjagia na kanitha wa Glory Outreach Assembly Karatina na still nĩ ndongoragia gĩkundi gĩtagwo Preserve Home kĩrĩa gĩtaraga andũ ethĩ nĩgetha matikaingĩre crime-inĩ ya mũico maingĩre njera. Rĩu no nyende gũtara Dominic ũmũthĩ ũyũ nĩ tondũ harĩa araingĩrĩte ararĩ gũthiĩ biũ amenyerere ũhoro wa gũthiĩ akamba gwĩciria agĩka kaũndũ tondũ maũndũ maingĩ marĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩ matwaraga mũndũ njera ona atekũmenya. Tondũ rĩu Dominic araingĩrire njera nĩ ũndũ wa gĩtagwo circumstantial evidence tondũ mĩtũngi nĩ arakuĩte na nĩ ĩroneka nginya CCTV-inĩ ona atoĩ nĩ aratwara na njĩra ĩrĩkũ. Koguo ndĩmwĩre ũmũthĩ Dominic no ũingĩre njera ona ũtekũmenya atĩ nĩ mehia ũreka na ndatonje Dominic ingĩra no nyende kwĩra mũndũ o wothe akamba gwĩciria ũrĩa areka mbere ya gwĩka
tondu andu aingi ona makiwire njera ni moigwa uira wake uri araruta ni akorete na ona ndarauga ni maundu mariku manene akorete ni arauga kwi maundu manene na akaigwa ndangenda guthio njera ringi koguo ni wega mundu wothe akamba gwiciria tondu njera kuingira ni ndagika gutiri thiothe tukorwo tuli potential candidates a njera riu ni kwambiriria muturire weru thaici ni wira ndiretha na ndona wira nyambiririe muturire wakwa na ingiona mundu ungiendeithia kuona wira no ngene muno nigetha nyambiririe muturire wakwa ungi njui kuruta wira wa thitima na ni njui guthondeka furniture ite ni njui gucithondeka na ucio niguo wira uria njui gwa thaici ucio niguo wira uria ingihota kuruta ona wira tocio wa supermarket ona guo ni njui tondu ndina experience yo ya miaka 2 iria njui kwaria na customer wega na mostly gutire mundu danari nake akakugura kindu kira danakorwo na department ira danakorwo ni cirutaga wira muno makiri ciana korwo cie best iria ngoretwo ndi ciini supermarket. Tariu ni muraigua Dominic akiuga ati ni athukia maundu maingi muno family ndari ni yathie na ni mieri minini muno iyo ahingire athuka maundu macio mahitana besha arauga hana arikia kuga hana okana kanini koguo na ni mieri minini muno na no thie njera tondu especially ndo ya nini ni mandikagwo akona kanyamu kanini akona na gakaingikia muhuko ni kega ni gekundeithia no ndarona maciaro ma undu ucio wa ukorwo oeta kanyamu kau no gutwikire thina muturire waku wothe family yaku ithire we othire na ria mwisho twike mundu kuriganira biu tondu thutha kwa yatu nyamu tu uguo nire mundu acoka kinya njera akeyuragia riu kanyamu kauri kangindeithia naki kandeithiti naki ria mwisho kona ni wekire undu utagirire na riu ni wega andu mehoke kuruta mawira mao especially andu anini tondu ni maraingira tu njera muno ni undu aringi tuchohi akona kaundu kau no thie anywe gachohi no thie wega scrap ka mundu tondu tariu andu anini ni mararuta mawira macio muno ategwiciria maciaro ma kaundu kau kanini arona ta kanini na gutire kaundu kanini hari watho no ona Dominic reu no ngai wa muteithia tondu amba kuoho thiku nini no aigua auga ona miaka 7 no kuga njera ya kirwa rume weingira ku ni hindi mamenya gutire mundu rume ona uria wikite atia ona uria utinitie mundu kiongo athia kuririra kuria takana kanini akihoya tu aumeja akihoya ngai na ari korwo ndekire uguo ena andu arenda akinyirie ndomereri ringira muheshimiwa Wainaina ni ati ni ndacokia ngatho muno ni undu uria ahete wira miaka iyo iri na tukarutithania wira nake na ndari ona mahitia makwa na ni wira uria ndarutaga mwega supermarket iyo yake ni we December ndamigemagia otoringigemia kiubu giako yonekaga njega nginya kauga bica ihuru itumonyire ni undu wa maundu maria njikite no ringi ndari amenya ni ndekaga uguo ni ndarutaga wira ucio wothe na ndiarihagwo ndekaga uguo ni kwenda wira wakwa ingimwira ni ndacokia ngatho na no nyende turutithanie wira nake ringi no ndimwire ati ona korwo indo ni ciorire ni hakwa ni etinie ndoete indo ciake ni uria customer ngorire na ngiruta wira uria ndari naguo no ndangiahotire kumenya ma joke njire manager nake ati angikwa hari undu mathondekire thiini wa undu ucio nie ni ndimuherete na ndire uru nake na ona hari ari ngai amurathime na nie ndire na uru nake mutumia wakwa nake ndimwire ndire muici nie ni rutaga wira wakwa onake ni oy na ndi mundu mwirutiri wira wake undu ria ingimuhoya muno wa bata muno ni acoke gwakwa oke twambiririe onako ndirambiriria noti ndakaigue thina tondu ngai no oheanaga na aheaga mundu uria wirutire wira na thithino yake. Miaka minne ya kujiandaa, miaka minne ya kujua ni nani mbabe wa kandanda bara Europa. Wakati umewadia na mwaka huu
Hapa ndipo mechi zote 51 zitatangazwa moja kwa moja kupitia vituo 13 vya redio. Ni nani atatuzwa taji la babe wa kandanda bara Europa? Ungana na watangazaji gwiji kutoka vituo vyote vya Royal Media Services tunapobainisha mbivu na mbichi kwenye kinyang'anyiro cha kombe la bara Europa Euro 2024 live moja kwa moja kutoka Ujerumani. Shikisha Milii na Euros with Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 587. Kagudo Road beba hiyo bogi. Kadhuri kale we. Yathigithia, hatio kila ikanga. Acha, tuathika Gudo Road watoke Alads Kenya. Kulia tulendia. Buroti ile kilomita 3 kumara mini. Imagine kilomita 3 kumara mini. Kane tuthie kuo. Kondo ti kogere goko. Kulia thogora tuthie teve. Pio kinyagia 390,000 onre. Na mugunda uyu unyitanete na thukuru eno. Na kwa juja turakwenderia 690,000 only. Mugunda uyu tugwikireire mai ma kuigana na tugakuirigira na ikingi cia koroga. Tucerera Roiro Town kana tuhurira thimu o riu 0708 000 999. Top Care ni mucii waku mwehokeku wa uigithia. Niĩ njitagwo Joy wa Macharia kana Mũndũrũme Kĩea na mĩgũnda yakwa yothe njigithagia na Mawega Company Limited. Njitagwo Mama Edu Original, the one and only lioness in the city. Na guku kwa Mawega no ku ungiheo kanya urihe na mwaka ũmwe ka. Niĩ njitagwo Wanja Asali na handũ ha kũnyuaga ngiri ĩyo ũkaria 50 rĩ uka wĩigithie guku kwa Mawega Company